Tugacokia ngatho ni ndu wa guthina mbere na kunyitanira na ithuĩ tabarĩra nĩ yarĩkĩra thana muma ĩkĩreka rĩa cararũkũ kũrĩa mwathiĩ na mbere na kũrunga ciĩgiĩ ũteti na atongoria ngũrani kuma kũndũ mwanya mwanya na ngakĩhoka atĩ nĩ mwagĩkorwo mũkĩiganĩra na mũgĩcokeria ciũria na angĩkorwo mũtinaiganĩra mũthenya wa rũciũ no mũthenya ũngĩ kũrĩa tugakorwo na ageni angĩ nĩ ĩkĩreka rĩa gũkorwo twĩna mwarimũ na mũtonyi nĩ arĩkĩtie gũkorwo agĩkinya na nĩgetha tũthiĩ na mbere na gwĩthomithia Gĩkũyũ na ngona Kahenya wa Wambui nĩ wũingĩrĩte, Joe Njoroge nĩ wũingĩrĩte, Mark Kamangu nĩ aingĩrĩte, Charles Wageshi mwena wa Ngara gũkũ Nairobi, Ambitious Alice mwene Naivasha tuned, John Kibet nĩ arakĩiguo Gĩkũyũ nake Njoroge wa Wambui, Stephen Karaja, Gĩkonyo Mũya, Maribo gwa Mũthoni Kĩnyua, Kennedy Kiro na Gĩtaũ Njaũ kuma Buruburu, James Wanekea, Paddy Patrick Munene, Francis Irogo na ngenge ndĩrakĩona mwĩna ithuĩ na nĩ mũrathiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ na mũtonyie haha ũhoro waku mwarimũ. Wakwa nĩ mwega. Nĩ ngatho mũndũ nĩ ũndũ wa gũka ũhana atĩa kwanyu? Gwitũ no ndoro nyingĩ. No ngũmenyaga ũmũthĩ ona ngugaga ndũgũka na iratũ. Nĩ wakaro nĩ anjĩkĩte o kaũndũ karĩa njĩkaga. Kama kawaida. No ngorire ta hingũrĩte. Taiga hau nja. O ta mũtugo. O ta mũtugo. Nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gũka. Mũthenya wa ira tũrathomire ũhoro wa ndungata. Mũthenya wa ira tũrathomire ũhoro wa ndungata. Ũmũthĩ ũrenda tũthome ũhoro wa kĩ? Itanakĩra ũguo nyambe njoe kĩandĩki na kĩhuri. Na kĩhuri. Nĩgetha tũmenye twĩ mũthenya ũrĩkũ, tuge twĩ thikũ ya 30 mweri wa Mũgira Njara mwaka wa 2017. Ira tũrathomithia ũhoro wa kiugo ndungata. Na ndungata tũrakora nĩ maita merĩ. Ũmũthĩ twĩna kiugo gĩgwĩtwo thama. Thama. Na thama yandĩkagwo T nene na H nini na A na M na A. Thama. Thama. Thama nĩ kuga kĩ mwarimũ? Thama nĩ kuga ume haha uthi harĩa hangĩ. Ũngiuma nyũmba ĩno uthi ĩrĩa ĩngĩ nĩ gũthama wa thama. Nĩ gũthama wa thama. Na thama ĩngĩ nĩ ĩrĩkũ? Thama wa thama ũngĩcoka ũkorwo mĩrigo mĩingĩ mũno, ũkuĩte mĩrigo mĩingĩ ũrutĩte handũ hamwe ũgĩtwara handũ harĩa hangĩ ũkuĩte kĩndũ gĩtagwo ĩyo nĩ thama. Ai Mũtonyi, kwĩna thama ya gũthama na thama ya mĩrigo? Ya mĩrigo. Maita merĩ. Tarora ũkuĩte kĩ? Tũngĩcemania nawe wĩna mũndũ ũrĩa ũkuaga. Ena gĩcanũri, ena kĩindo nyingĩ mũno nginya kabathi. Hena nginya bathi ya kũhũra ũguo. Igũkũria kĩ? Kaĩ wa thama. Kũringana na indo iria ũkuĩte i handũ hau ũguo. Nĩ thama. Nĩ thama. Koguo mĩrigo ĩyo nĩ thama. Acio ti gũthama mathamaga, acio makuaga bathi. Nĩ macokaga mathiaga icera. Mathiaga icera. No makuĩte tarĩ meka atĩa? Mathama. Ate bathi. Ni bathi. Kinya kĩ? Kĩbũi. Ndio eta kĩbũi ona weka indo tũitũ tũkorwo hau thĩiniĩ. Indo nyingĩ ikoragwo ikĩmondo kĩrĩkũ? Ciĩtagwo thama. Ĩyo nĩ thama akuĩte. Tũcoka tume hau tũke o thama ĩngĩ. O yandĩkĩtwo ũguo. O thama. O TH na M na A. No thama. Nayo thama ĩno rĩ, ndiũka no kĩndũ gĩtagwo thuraku. Thuraku, nĩ njũĩ thuraku. Ĩyo no ngĩriguo tondũ ndĩrekagia yarũma. Koguo thuraku rĩ na Gĩkũyũ ciĩtagwo thama. Thama nĩ gũthama na indo iria ũkuaga rĩrĩa ũrathama kana hĩndĩ ũrathiĩ handũ kuma haha gũthiĩ harĩa hangĩ ciĩtagwo o thama. Na thuraku ciĩtagwo thama. Ciĩtagwo thama. Ona ũngora andũ aingĩ marathiĩ handũ mathiĩte matwaranĩte marĩa aingĩ nĩ ũkũigua no uge andũ arĩa nĩkĩ? Nĩ thama. Ĩyo nĩ thama. Ĩrĩa nĩ thama. Ta thoma ngĩcoka kĩrĩkanĩro-inĩ. Ũrona? Ibuku rĩa thama. Ibuku rĩa thama. Rĩu rĩrĩa andũ arĩa mathamaga. Ti andũ mathamaga. Ũngĩrora ciana cia Isiraeli iria ciarĩ kũrĩa werũ-inĩ ciarĩ thama-inĩ irathiĩ twaranĩte. O ta thuraku irathiĩ. Rĩrĩa marĩ thama-inĩ. Rĩrĩa marĩ thama-inĩ. Koguo matwaranĩte ũguo. Na he kiugo kĩngĩ kĩhũthĩkaga ũkaigua kiuga ũingĩ wa andũ. Ũingĩ wa andũ. Ĩtwaranĩte mũrũrũngano. Mũrũrũngano. Mũrũrũngano noguo thama. Mũrũrũngano noguo thama. Na noguo na rĩtwa rĩngĩ gwĩtagwo mũngĩkĩ. Mũngĩkĩ. Mũngĩkĩ nĩ andũ aingĩ. Nĩ andũ aingĩ mena kĩũndũ kĩu marorete handũ hamwe. Mũingĩ rĩu nĩ mũingĩ nĩ andũ marĩ aingĩ tarĩ tondũ nĩ harĩa kĩharo-inĩ ira. Mũngĩkĩ nĩ andũ marathiĩ kũndũ kũmwe. Marathiĩ kũndũ kũmwe. Ta thuraku ireka atĩa? Irathama. Irathama. Na mũndũ ũkuĩte
mirigo tara thama na akuite thama akuite thama ni ngatho muno Mutonyi na kiuria kia muico hihi kana maundu maria ma muico magirire gukorwo tukimenya megemainie ritwa thama ni mariku maritwa ma muico makuga uhoro wa guthama ugithama ndukarithie rugiri muthami ndarithagia rugiri uguo ni kuga atia tondu rathama nyumba eno ri ndugatige waruta murango koguo muthami ndarithagia rugiri ndagatigia no guthie guture koguo guthiaga acoke ku ndukaringithie murango ukiuma no ubatare gucokera koguo nyumba yo wauma ri wathama ri tiga wa thukia icio kana maundu maria mangi tondu no uthie kuria guthiaga ni gutukagirirwo uwi ni egukinya thama twauga ni thama ya guthama thama ya mirigo thama ya thuraku na thama no undu mwe na mungiki ni andu marathie handu hamwe no ni thama na hihi thomithie kiugo kiki kimwe mwarimu tuuga atiriri no ko tutiongereire bithi ona kiugo kia atiriri noe nyamu itagwo hihi asa juga ni hihi ni kiugo gitagwo chinene na ai na heci nini na ai hihi ni ndo hihi ni kuria urathi kumoyo tene Mugikuyu angeigie na wimbo ni gutemwo atemagwo agacoka hakohena karohia kanini karohia kau kanini gagekirwo mwaki thiini kou ni kumoyo mwarimu no guthondekwo kou no guturwo gekirwo mwaki thiini gakaigirwo haria hegucanitwo ni ta kuria mundu akoragwo akihutio na mai mahiu riria waimba handu niko twagweta uhoro wa gwika atia kumoyo niko guhuthirite kiugo ya kumoyo mai macio mahiu handu haimbite koguo thakame yo yari hau ri Mugikuyu na ugo wa kumiruta mateire no gucanaga agacoka kuona kindu igwitwo hihi gucana ni gwika atia haria haimbite agakera uguo kou ndio gwitwo gucana ti gutema ni kuharura gucana naguo ndiragikuria atiri ni kuhanta kuharura ni gukururia guothe no igutema ni gutema na gutema ndiratema thiini na gucana ndiratema haha iguru iyo itagwo njano haha iguru no hihi niyo yekaga hihi niyo ikuhutheka wona kinyongu yake mwaki igarekerwo haha cano hatithio hau uguo yaumaga hau ina uimbo uria wothe giko kiria kiuma haria thiini ikaruta iyo reke tuthome muthenya wa rucio niyo itagwo hihi reke tutirihe kana tukauga ki irio kuri tuge turi hau no tuge hihi ni maretwa meri ino ni ritwa rimwe na riri ni ringi hihi ini ne iheu moko makomo turihie tugitiriha ri tuge atiriri utakanywereire ndoikerita kuhiriria nyamu ihoyagirwo ikuhi iko akiuga niguo na riu ri tugacokia ngatho na muthenya wa ira ni uragwithirio ni muthuri wa gwikuria Rwai etagwo Thirima Thirima akoragwo haria mawe mbiri na rauga ni akenagio muno ni undu waku na ni undu wa gukorwo githomithia Gikuyu na tugicokia haria mbungi yaterire muriha niguo Thirima kaita ikena Thirima hau uri uikare uguo tondu oguo rakwira ihoyagirwo ikuhi niguo ni ngatho muno Mutonyi tuonane muthenya wa rucio ngai atuhotithia nawe mwiroreri tugacokie ngatho ni kunyitanira na ithuĩ na twi hakuhi gucokereria tugukorwo tugicokereria na kurunga igiri tugakorwo tukiuga mugeni witu ndanakorwo agikinya koigwa wa mwere auma akinye no ndanahota gukinya ni ehoya ni undu wa itumi itiganite no ni tugukorwo na mundu tondu tukoragwo nake haha kwa haha na twina muheshimiwa Kimani wa Ngunjiri ni gukorwo agitwira kuria aumire agigakinya hau ndugathie